Ikinya rĩa kwandĩkithia atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya gũkuruhania andũ a nduthi na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa atwarithia a nduthi makoretwo makĩorotwo na kwĩrĩkana atĩ nĩo marakua arũrũngani magĩthiĩ gũthũkia biacara ciene. Mwaria wa atwarithia ya nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, Stephen Mwendwa, akiuga wandĩkithia ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũmakũrana na makĩria hĩndĩ ta ĩyo ya mĩrũrũngano. Katika Nakuru County tunaenda kufanya registration ya bodaboda zote, sababu kuna watu katika kila boma kuna pikipiki na walifu wanatumia hizi pikipiki kuzingizia kwamba wanafanya biashara ya bodaboda ya PSV, na wengi hawafanyi hiyo. Wengi ni walifu wanajificha, wanasema hao ni private. So tunataka kufanya registration, tutaleta operation number ambayo itakuwa na QR code. Ukiscan utapata details za huyo mtu wa bodaboda. Ikinya rĩa mbere harĩ atwarithia ya nduthi mwena wa Naivasha kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa wandĩkithia mambĩrĩirie na gũthura arũgamĩrĩri ao arĩa makindĩrĩte atĩ no nginyagia magĩe na mũbango wa kũng'ethanĩra na mbica njũru ĩrĩa ĩratũngia andũ aya nduthi makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ njikarĩte sector-inĩ ya nduthi ihinda na nduthi ciothe cia Naivasha niĩ ndĩciũĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwamba rĩu gwĩkĩra mũkakati nĩ ngũ-register nduthi icio ciothe na hakikice nduthi yothe ĩrĩa ingĩraga stage, nduthi yothe ĩkĩenda gũkua no nginyagia yambe ĩingĩre stage, ĩmenyeke nĩ stage ĩrĩkũ ĩrakuĩra nĩgetha makaiguithania na andũ acio. Na nĩ ngũthondeka sako ĩrĩa tũgũthondeka rĩ, nĩ ngũruta sticker na mwemba wothe wa taũni ĩno ya Naivasha rĩ nĩ ũgũkorwo na sticker. Ũguo ũkorwo na nduthi ĩtarĩ sticker ĩyo rĩ ũkamenya nduthi ĩyo ti ya Naivasha. Twĩ tayari mũno kũrutithania wĩra na thirikari, wa mbere kuhakikisha atĩ security ĩkuo. Tũkoretwo tũkĩona maũndũ ma maandamano marĩa makoretwo kuo na biacara nyingĩ cigathũka na andũ aingĩ mationaga bodaboda tarĩ biacara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ ona supermarket cirathũkio na biacara iria ingĩ, ona mũndũ wa nduthi no omĩraga, ithuĩ tũthũkũmaga hand to mouth. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe ũrathũka tũkaga kũruta wĩra, ona gwitũ nĩ kũraragĩrwo. Nĩ twakenera gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ ũrĩa wathurwo etĩkĩre kũruta wĩra na andũ a nduthi na aga kũruta mĩaka ĩrĩ twamũhe no kũmwere tũkũmweheria tũrehe ũngĩ. Kwa hivyo rĩu we arũmĩrĩre andũ a nduthi ũrĩa mareka na athikĩrĩrie ũrĩa andũ a nduthi maramwĩra. Atwarithia a nduthi matanyihĩire 55,000 nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Shilingi 30 jamani.